On this 100. MINISTA MWAMURE wa UGITIRI wa THIINI PROF KITHURE Kindiki MWEREKERA kugerekwo kabirone kamiti ya bunge wa Murani kuria ekorire haceke thutha wa guthing'iririo tarĩrio wagĩrĩru wake harĩ kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ gwa itĩna rĩngĩ makĩria thutha wa gũkorwo kĩrĩirwo na njĩra nene kumana na ciĩko cia maabitha borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga ya mbeũ njĩthĩ. What is this new idea that you will employ this time if you are approved by this house? Because one of the things we are looking at, Professor, Chairman, is the suitability of the person to hold that office. I believe that I am suitable for reappointment because during those 21 months, during those 23 days, I have been able to keep the country fairly safe, especially in the fight against terror. Kuringana na Kindiki muigana wa Kenya 42 nĩo makuire kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiaga na mbere bũrũri-inĩ ya mbeũ njĩthĩ kũrĩa ambunge aya mamukuruhanirie na kũrũgamĩrĩra ũtabania wa njũragano cia maabitha borithi kũnyitwo mĩgwate kwa arũrũngani hamwe na ciĩko ingĩ cia wagarari wa ihoto cia ũmũndũ gũkũ akĩũrio atarĩrie kĩrĩa kĩngĩtũma hĩtũkio gũcoka gĩturwa-inĩ gĩkĩ. In my view, you look like somebody was lost. Your presence was not being felt. You are associated with strong statements, such as "we will crush you," you'll be met with the full force of the law, "we will deal with you firmly and deadly," and many other words like that. Statements which seem to fuel police extrajudicial action. Current administration, which you served in, during its campaigns and has continuously said that you will not have issues of abductions, issues of extrajudicial killings, but I want to put it across to you that it has been happening. Because ministers don't instruct operations, they instruct policy. I can only resign if my policy instruction is unconstitutional or illegal. Akioneka kwiyehereria mahĩtia maya Kindiki augĩte wĩra wake ta minista warĩ kũheana mwerekera wa kĩwatho ĩndĩ ũrĩa maabitha borithi magĩrĩire nĩ kũruta wĩra wao. Igwo kwahithũririe ararĩ mũbango-inĩ wa kũrĩkĩrĩria mawatho merũ ma gũtabania mogarũrũku mĩrutĩre-inĩ ya wĩra ya maabitha borithi. Ũndũ ũmwe na kũramata ũrĩa mĩrũrũngano yagĩrĩire nĩ gũtabanio. So the accountability of the IG will be on the operational order which is publicly available, whether that operational order met the constitutional threshold, but the use of force by individual officers is an individual responsibility issue. Igũrũ rĩo Kindiki nĩ athing'ĩrĩirio gũtarĩria wĩhoti wa maabitha borithi harĩ kũng'ethanĩra na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri bũrũri-inĩ. Kuona kwa maita merĩ maabitha mbirarũ nĩ metĩtwo gũteithĩrĩria maabitha borithi kũhũrana na itoi cia ũici wa mahiũ rũgongo rwa bũrũri. Ũndũ ũmwe na kũng'ethanĩra na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiaga na mbere bũrũri-inĩ. Our calling of the KDF was simply to put them on standby should they be needed. And you've seen they have not been needed. But it was a precaution because the criminals who wanted to burn Parliament were also threatening to burn State House and other critical installations. Kĩũria kĩgiĩ ũtonga wake nĩ kĩyumĩririe hĩndĩ ya ũthũrĩmi ũyũ wa bunge makĩenda kũmenya ũrĩa ũtonga wake ũkũrĩte na makĩria ma ciringi mirioni 150 kwa ihinda rĩrĩa arakoretwo agĩtungata ta minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri kuona ũkũrĩte kuma ciringi mirioni 544 nginya ciringi mirioni 694. In fact, I remember 2 months after I was appointed, one of the clients paid a significant amount of legal fees which had been pending. Other than that, I do small businesses and so forth and so on. None of my money has come from the public except the salary and the allowances that I'm entitled to. Members, I'll give Girivotera Kameme TV. Jitagomora Wagunya. Yes, go alone first so that you are not